Hondi gukuri andu. Niko mari. Halo madam mari. Siapa kamu na Mr. Jerry? Dia ikena ni gukora. Karibu, karibu. No rari idia. No turari idia guku. That's very good. Tutire gaine. Asha tutire gaine. Na weka wega muno tondu na tukena garithia tucereirwo. That's very good. Umuthi ndoka nigetha tugerie guthoma ngohoro wa theru wa nyumba ya nguku. Okay. Na nijo ni guthoma undu. Ni guthoma maike tondu na ti gwiciria ndoka guthomithia uhoro wa theru wa nguku. Ndi na bahati muno. Nitugithie kiumba ini. Riu ri. Haha niho ingagirira kwa nguku. Haha niho murango witu wa kuingira. Riu haha niho gwite kigeranio. Okay. Tondu ri. Utana ingira kwa nguku ri. Mundu ni agirio ni kwamba ku guthambia maguru. Okay. Nigetha germs iria uima nacio ciike atia? Ciithire. Ithire. Na riu gukoragwo kawira kahuthu. Karia kanyamu kau ke hau thutha waku. Okay. Niko gaka. Ta riu ri. Ungiiga kanyamu ta gaka hau ri. Ona ni ndirona ikonia ha thutha wakwa. Yes. Ona ri na mura. Ere na mura. Ikonia ta riri ri. Riu ungiuka wikire mura ri. Uriige haha ri. Ucoke woe ndawa. Iria tuthambagia nacio kwa nguku. Okay. Uriigie wega. Uke witiriria hau iguru. Yes. Mundu wothe akiingira ri. Agakiranga. Akaranga. Maguru mageka atia? Magathera. Akiingira kwa nguku. Gutiri na murimu egutwara. Okay. Ona woke ingira. Maguru maku magathera. Okay. Na ungi korwo na uhotiri. No ukoroge karimota gaka. Okay. Ukorogere. Wikire mai na ikonia. Ukarangaga. Matingithira. Okay. Riu ni wahuthia wira. Na mirimu ni yanyihanyiha kwa nguku. Na riu tondu ni gaikaraga. Dressi ya nawa ikarega keniaraga ri. Dekagira dawa thutha wa thiku cigana. Acha wekira mura ri. Mura na ikonia ni cia kugiririria. Mai macio mathie na riua. Kana manyuo ni nguku. Kana manyuo ni ngui. Riu uguikara no hehu ucio. Na riu bona jiri ri. Ndimurithia wa tucui. Niguo. Na hari dawa tuhuthagira cia guthambia brunda. No cio ndihuthagira guthondeka kanyamu gaka ga guthambia maguru. Riu ndawa icio ri. Ikoragwo cia guthambi cia kuraga germs. Na no cio tuhuthagira. Na ni ndawa mithemba miingi. Ugoko karingia wega. Ugoko ugaitiriria. Riu ukarangaga ukiingira kwa nguku. Na haria hangi ni atiriri. Ndawa iyo ri. Kuri hindi igakinya njeherie muro uyu. Riu ri. Ungiikara thutha wa mweri ri. No weherie muro ucio. Wikire ungi. Twarikia kwihura maguru haria ri. Ugakiingira. Riu uku ti kwa mundu o wothe. Tondu ri. Amwe mahota gukorwo mathiiriire kundu kungi. Magoka na mirimu ya nguku ciao. Aria angi nao makorwo ni mathiiriire barabara. Makaranga giko na kuu. Magoka makaingiria. Aria angi nao makarega gukinya haria. Guku kwa nguku ri ni gwakue muhei wa irio. Ugacoka ukahinga. Ageni maikare nja. Ini waigua? Nindaigua. No riu ri. Tondu ni makinya haria dawa-ini ri. Kai kuri undu ungi mangitambia njira. Kuri njira ingi mangitambia mirimu nayo. Ni. Mirimu ya nguku ri ni ikuagwo na nguo. Koguo na makinyite ri nguo no irehe mirimu. Koguo ndukareke mundu aingire kwa nguku tiga muhei wa irio. Au ndiramenyete. Ni ndathoma kaundu kanini. Ni wamenya undu mwega. Na riu twarekia kuingira ri. Ukihe nguku ciaku irio ri. Mundu ni ambaga kurorora cikarite. Iria ndwaru ri. Icio mundu ambaga gutigana nacio. Ukamba ukahe irio nguku iria njega. Ukarigiriria na iria ndwaru. Ni waigua? Nigetha ndugacokie murimu kuri nguku ciaku ciothe.
au ne daerewa one gambagereria na iria njega ee kohe ngoko ina thina ngarigia nayo hau oiga ona tukirigagereria nduri hari ndo ingi twagirwe ni kurigereria nikio twagirwe ni kuiriga wega nigetha area ria twigite nguku gutikaingire indo cia kuma na nja tondu ingi ingira ri igoka imie guku nake mundu akiingira kwa nguku ri aingirie giko kiu okay ni waigua ii ndaigua undu uri ongiri ni twagirwe ni gwaka nyumba citu tugekira waya teno wikirite ni wikite wega okay waya ya kugiririria nyoni cia kuma na nja itikaingire tondu nyoni no ikorwo ndwaru okay ya ingira ri ya miako uri na cio nguku irie icoke irware tiga nyoni ri ona mbea nacio ni twagirwe ni kugitira riu tukagitira wega guku iguru na guku thi mbea itikaingire nacio mbea ni iriaga irio cia nguku na ingikorwo ndwaru ri no itware murimu kwa nguku ini waigua ndiraugaga ati mbea hihi no irehe mirimu ni njoru na ni wega kugitira ona tukirigagiriria ri nguku ni irwaraga tondu murimu ni wikire atia yukaga nguku ciarikia kurwara ri iria ndwaru ni cieheragio ugaciga kuraihu ikanyuagira ndawa kuraihu okay. nigetha itikagwatie ici ingi okay. nayo kosti ya gucithondeka ri ndikanenehe na ndukagie na roci nene koguo ugaciga kuraihu ikanyuira ndawa kuraihu wahota kuona imwe kana igiri ikuite niguo uria twendaga ri nguku iria yakua ndiheagwo ngui tondu ngui yahota guka icoke irehe nguku iyo nyama cia nguku iyo icokie nawe ugithii ukinyange ucoke urehe kwa nguku koguo nguku yakua ri wagirirwe ni kumienjera irima ugathika unduite kuri iyo niki ni ngui na riu nacio mikebe iyo ya ndawa ri iria twahuthira riu nacio tutiendaga tuige oro uguo mikebe iyo yendaga eitho ukenjera irima kana o kuri ugurire ndawa ri ugacokia mikebe ni yunganagia igacokeria aria mathondekaga na riu ri ndiroi uhoro wa gucokia kuri atuguraga ri ndiroi uhoro wa gucokia mikebe iyo niguo kaingi tuhuthirite tondu guku giko ta kiugo kioyagwo ni andu a county government tutwaraga mborera haria moyagira niu ti wega tondu riu ri giko kiu kingithii jams ciambiririe kumenyera ni undu wa ndawa iria itigaraga ri riu ni he kindu gitagwo immunity na riu ingiuka uru muno tondu nguku citu itiri honaga koguo twendaga igathii igacokio kuria mathondekagira tukaiga utheru ni uhoro wa mikebe ya plastic tondu rimwe ni tucinaga niu ni uru ucina tondu wacina ni wathukia riera na riu riera ri ringithii rigithukaga na ithui ni twethukiria riera riria tugucagia tukaiga utheru ni ndamenya hau riu tuitagwo ini weka uguo ni tukuiguana undu uria ungi ri twagiriirwo ni kumenya ri ni ati thumu uria umaga kwa nguku ri ni ukoragwo ringi ukuite jams naguo ri ndwendaga kuigwo hakui na kiumba kia nguku wendaga gutwarwo kuraihu nigetha ugeka atia ukeheria giko kia nguku iria nguru tondu ni urarehe nguku ingi njeru ini waigua tareke twiririkanie maundu maria twathoma muthenya wa umuthi wa mbere ni kuiga utheru thiini wa haria turarithiria nguku tondu twahota gwikora tutari nguku twahota gwikora turi na athara undu wa keri ni kugiririria ageni kuingira nyumba-ini ya nguku oro uguo undu ungi wa gatatu ni kuiga maai mena ndawa metagwo foot bath haria murango-ini wa kuingira kwa nguku undu ungi wa kana ni kugiririria kuiriga nyumba ya nguku wega nyoni cia kuria githaka itikaingire
ninge tukairiga rugiri wega nyamu cia githaka nacio itikaingire ninge tugachoka indo iria nacio dawa twahuthira cia dawa mikebe tukoya tugachokia oro kuria tugurire nigetha tuige otheru theini wakura turarithiria nguku ninge na guothumu uria twaruta kwa nguku tutikaigage hau nyumbaini tugatwara kuraihu ninge ne tugire nguku ne irwaraga kungituika kuri nguku yaku ari nguku iyo tukahe ngui yagirirwo ni kwenjerwa irima igathikwo undu ungi ni ati riria ciarwara ni wagirirwo ni kweheria iria ciothe ndwaru ikaigwo mwanya ukaheaga dawa itari kuu thiini hari iria ingi nigetha ndukahuthire dawa nyingi na ndukagie na athara nyingi weka uguo ni kwathie wega tugitire athara Muremi, wona waiga utheru ta uguo ndagutariria we ni ukuranwo na mirimu ni ukurithia ngugu kwa kahinda karaihu na ni ukuranwo na hathara no ni ugukorwo na faida nene gukira mundu uria taigaga utheru thiini wa nyumba yake